kuharagania crusade na mahoya manene. Na atwarithia andu thimu ya Kirinyaga guthagania crusade na mahoya manene. Nugate ugo ngugate macio ni mamwe ma maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro. Wareherwo ni business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank ni makureheire business credit card iria ni kandi ungihuthira kurihira stoko na indo ciaku cia duka na thiri handu ha kuhuthira mbeca ciaku. Undu mwega ni ati ndirarihio ona kiukirihira na kandi ino ya biashara na no mihuthire guku nja wa bururi ona online. No ngibatara mbeca baribari no rute kuma kandi-ini ino ATM-ini ya Cooperative Bank ona kana ATM-ini ingi iria ina ruri rwa visa na marihi manini tu. Cerera ruhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Mataro megi ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inooro FM. Cukuru ni ciahingwo na ni maundu maingi muno tukwionera micini minene guku bururi-ini ni kuri anake na airetu mathiaga na iratu iria cikoragwo na tuguru cietagwo skaters. Reke ngwire ungimerera magithie makihingicanaga na ngari wikoraga wathamitie kanua ni kumaka ona ungikorwo wa ngoro huthu we no ugebu. Wa mbere ndigwiciria watho ni witikiritie ahuthiri ya skaters makorwo magithiira barabara ta ngari tondu skating ni ithako na ni kuri kuria muthako uyu wagiriire gukorwo ugitwarithirio na mbere no ti barabara iria ciamurirwo ngari. Ndiroiga uguo ndina ruo ruingi tondu ndanona mwanake atengemanite barabara gatagati na tiga ni undu wa muthigari wa traffic woniri uria gwathie na mbere na akihika kumenya uria ekumuthaitira na ihenya. Mwanake ucio ni angiaguthirwo ni ngari na hihi njekanorwo ni muoyo wake. Menya ati barabara ni ya kuhuthirwo na njira iria yagiriire no ti ya guthakirwo. Koguo we muciari we mwana waku ni athiaga kana ni akoragwo thiini wa mithako ino ya skating mwire oranwo na barabara kaimana. Mataro megie ugitiri na uhuthiri mwega wa barabara wareherwo ni Inooro FM. Bas turekia turarekia githa gia thiririka athirere ni muregete Joy wa macaria gugu asa athire ku Joy ni athire no manya ni okumucinurite we ndauga atia ate Joy wa macaria athirere ate ari na wigi nginya ina mbui hari gakuro gakawigi kau te wigi na nginya mbui nare guthio igwa kimuhurira Joy wa macaria. Hi, darling. Hi, Mama. Yo. I have missed you. Medium. Ekenteria handu-ini hakwa we thayo. Bro, pam, kuya kwa tiam. Utie na oru? Taga nita, di mitaboine. Mitaboine. Ona nego misete. Atrere. Yes. Todo ka ugai do kamera TV go getinda magikura dia ha ugai mwana. Go gena ta okena. Yo nempi ugai. Ndo amogithi. Ndo wa mogithi wa mogithi nights. Ati hiyo alafu na manager ate adwa kamera matiga wana utida makiorania ini marenda akarenze. Rwimbo no maigue. Rwimbo no maigue. Marenda kuoga hiyo. Oneke maronaga. Abu nake wakariria kamekirira karinda. Sasa kama adirikana no cio racoka hau. Kiare ki utari we. Na guku kire kwira gwira guku. Dia gikarire thi itome. Ndokoragwo ona. Ona kidoli hata tawa ingemeria. Ndekoro ndina some growth. Etagwo hauna mbere wala nyuma. Hata nyuma kuna. Negokuania Joy witu. Wewe gatea. Gekatea. Usiada kona nyanya ni kitani akire. Ya duka ngugutwara meho.
meho nginya mũndũ anĩkaga mũcurio-inĩ makoma ndakaterere Joy ndageithia gĩkonyo rĩa gũtare my love ngũmicĩte andũ aya makwaragia ndeto njũru ciaku makugaga atĩ kawigi karĩa wekĩrĩte hĩndĩ ya tene rĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũnini warĩ mũkũrũ gũkĩra thaa ici aca citigakinya hau aca ndũkauge nĩ makũgucia waya no rĩu arathurire ũhoro wa itĩ Joy, Yes. we have missed you. Thank you so much, and thank you. I love you so much. Thank you. God bless you. Thank you, darling. Now I'm back. Wabatara nĩ ngakorwo ho rĩngĩ. Ndakwĩra nĩ ndĩramenya rĩu hau na ũndeigĩre rũtawa mwana ibu ndingĩthũra Ngai. Joy nĩ kũgũbanga Gĩkonyo tondũ nĩwe producer wĩra andũ a camera macumaga ini ho nĩ ta ndĩrahanana na akari. kana tũgakuoyagĩra kũraihu Ndĩramenya nginya ndũrarĩagwo nĩgetha wone wega. Thank you, Joy. no rĩu Joy I love you. I love you too, mama. Aithia kamũndũ kau komũ hau. ũcio nĩ gĩtaũ tinie ũcio nĩ gĩtaũ nĩ ũrageithio ta wa meroni Rere, what did you want to The Gata Yangai Waturi, come please. You're welcome. Good to see you. Tukantoka na neta tugeka birthday. Either ntwarikia mwaro witu. Hau hage woerere. Ntwaikara niko igwa Joy is back. Yes. Onawe mugithi ni jonyura ukenirie kidogo. Niyo ndikwaria. Ndikwaria mambo macio mũraria. Don't force issues. Ndwe nyaugite. Nĩaugĩte rĩthaithia no waugire mũgithi warĩ mwega. Ni aini. Aini marĩega arĩa marehagwo. Nyitio na aini marĩega. Ona mũinithia nĩ njũĩ nĩagũkenirie. Sawa. TV-inĩ. No. Nĩ njũĩ ndũrarekagia TV. No, ndirarekagia TV ndoka ndĩmĩkuĩte ona thaa ici. Nĩkĩo ũrandwarĩra kĩrĩa magerio-inĩ. Kamodo ndũrĩ ũkaithia kamwe gatũ twekĩrwo iga rĩa gĩthĩi kingo. Rĩtingĩthĩa mwena. Ona tarĩ wonetwo. What are you discussing? No, I'm sorry, my. Mũra discuss kĩ tondũ ndaigua mũkĩdiscuss anga mũndũ gũzoomwo akagũzoomwo ĩĩ. Atĩ anga gũikara thĩ atomĩte. Gũkĩra. Gũikara thĩ. Gũikara thĩ. Koragwo gũkĩra gũikara thĩ. Gũikara thĩ. Thikĩrĩria nĩ gũkĩra ũgokĩra no rĩu ũkoragwo harĩa kametha-inĩ. Harĩa kiruni-inĩ. Ona kiruni hĩndĩ arĩa mathomete art and craft. Rĩu rĩ ũgathiĩ ũgokĩra handũ reke kĩrĩa rĩũmba rĩrekie. Anyway, ũtathiĩ kũrĩa mũrathiĩ. Kũrĩa mũrathiĩ. Ũtathiĩ kũrĩa mũrathiĩ. Ũmwe nĩ arĩ tene wake. Mũrathiĩ mwanake ya mwĩke maũndũ mega.
magå makwa mathiraga ta ndogo mahĩndĩ makwa magwata-inĩ na nyama onagakuo rogikari werũ-inĩ nduĩkĩte ta ndundu kũndũ kũrĩ ihoru onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere ndũkaithe ũthiũ waku ndanyamarĩka inamĩrĩria gũtũ gwaku ũnjigue irio ciakwa ituĩkĩte kĩa ihinda rĩrĩ nayo ngundo yakwa ĩtuĩkĩte maithori nĩũndũ wa mathũgũta na mang'ũrĩka ũnjohete na igũrũ kandungumania onokia baba mamenye ndĩ waku kĩ ndũkareke ithe witũ mangenerere na ũnjĩtĩkĩrie rĩu ngũnyitia ũgeni gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ nĩ wa ũtugi no tana na ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete ndoka tũrikĩrie njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrio ũguo igĩrĩ gũkwĩra ng'ang'a wa Njoroge ũtũthomera mohoro ma Inoro mĩaraho arĩkania namo tũigua ũrĩa Ngai arenda na ithuĩ no arenda gũtwarĩria Jumatatũ ĩno ya mũthia ya mweri wa mũgwanja mwaka wa 2025 na nĩ thaa mũgwanja amenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu. Inoro FM Inoro mĩaraho. Andũ 28,000 nĩo moragagwo nĩ mũrimũ wa kansa oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Arĩmi a kahũa no maratetia mũbango wa kũmarĩha mbeca ciao kũhĩtũkĩra thimũ na twarithia nduthi kũrĩa gĩcigo-inĩ kĩa Mwea Kĩrĩnyaga gũthagania kuruthaidi nene ya mahoya manene mwena ũcio. 15,300 patients received chemotherapy. 2,200 underwent radiotherapy. 2,609 accessed the PET scan. Currently, we are burdened by rising cases of cancer with over 44,000 new cases every year and more than 28,000 deaths every year. Muhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra thirikari ĩno campaign na maũndũ marĩa njokete kuona ti marĩa twarĩkanĩire na President William Ruto. Ruto atwarĩkanĩire nake atĩ ndakahũthĩra hinya mũkĩru na ndakahũthĩra borithi wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Bare Duale oigĩte mũrimũ wa kansa rĩu nĩ kĩng'ũki kana thĩna wa kĩbũrũri. Duale oigĩte ta thirikari no marandandũra motungata ma gũthũrima mũingĩ mũrimũ ũcio nĩguo ũkamenyekana ũtanatherema mũno. Atarĩirie njanjo ya HPV ĩrĩa ĩheanagwo kũrĩ ciana cia airĩtu nĩguo kũgitĩra kansa ya njĩra ya ũciari rĩu nĩ ĩgathĩkĩtwo ta njanjo ya o mũhaka kũrĩ ciana cia tũirĩtu. On prevention, the ministry has successfully integrated the HPV vaccine into our routine immunization schedule, targeting adolescent girls aged between 9 and 14 years. This is a momentum step towards the elimination of cervical cancer. We are expanding our community-based screening for breast, cervical, prostate, among other cancers, through community health promoters and mobile outreach teams. Early detection saves lives. We are also strengthening our referral system to ensure timely follow-up and care. No Kenyan should suffer or die because of delayed treatment. Ihinda-inĩ rĩu oigĩte kandi ya ũrigitani ya Taifa Care kana SHA nĩrĩhĩte mũigana wa ciringi bilioni 5.4 kũrĩ arwaru a mũrimũ wa kansa. Arĩ kĩgĩna kĩu arwaru 15,000 mamũkĩrĩte ũtungata wa chemotherapy na arwaru 2,000 makamũkĩra ũtungata wa radiotherapy. Kwaragia hĩndĩ ya kĩgomano gĩa gũcirĩra mũrimũ ũcio wa kansa mwena wa South Sea gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. 15,300 patients received chemotherapy. 2,200 underwent
radiotherapy. 2,609 accessed the PET scan, and 1,390 went through under the SHA program CT scan. And thousands more have benefited from other cancer diagnostics and intervention. We urge all Kenyans to register and contribute to the Social Health Insurance Fund. This is your protection. This is your family future. Andũ 48,000 nĩo mandĩkithagio gũkorwo na mũrimũ wa kansa oro mwaka gũkũ bũrũri-inĩ. Abitha mũnene wa rũhonge rwa kũhũrana na mũrimũ ũcio gũkũ bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Elias Meli oigĩte no andũ 28,000 nĩo moragagwo nĩ mũrimũ ũcio oro mwaka. Abitha ũcio atarĩirie bata wa kũgathĩka mĩtaratara mĩandũku ĩrĩa ĩgũteithia kũhũrana na mũrimũ ũcio ũrĩa ũhatĩrĩirie bamĩrĩ nyingĩ nĩ ngarama nditũ ya ũrigiti. Ekwaragia hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka kĩgiĩ mũrimũ ũcio mwena wa South Sea gũkũ Nairobi. Currently we are burdened by rising cases of cancer with over 44,000 new cases every year and more than 28,000 deaths every year. Tumũrĩke ciĩgiĩ gĩthomo kũrĩa aciari kũrĩa mwena wa Mombatha gĩcũa-inĩ moigĩte wĩitangi wa mbeca thirikari-inĩ nĩguo ũtũmĩte thirikari ĩnyihĩrwo nĩ kĩgĩna kĩa ngarama ya gĩthomo gĩtarĩ marĩhi morotete mũnini wa President Professor Kithure Kindiki makiuga mũbango wake wa kũhũra njeki ikundi cia atumia na mbeũ njĩthĩ ndũrĩ ũguni ũkoretwo ũkĩrehera bũrũri. Marenda tabarĩra ciothe iria itarĩ na ũguni irũgamio nĩguo kwerekeria mbeca icio harĩ gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo guothe bũrũri-inĩ. Mwandĩki witũ kũrĩa Mombatha gĩcũa-inĩ Francis Madi nĩ aratumenyithia ũhoro ũyũ makĩria. Gũkũ ciũria nyingĩ igĩthiĩ na mbere kwĩyumĩria igũrũ rĩgiĩ gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ, amwe a aciari kuma gũkũ Mombatha nĩmorĩtie thirikari ĩgĩe na ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa mĩbango yao ya kĩgĩna. Makĩaria gũkũ Mombatha, aciari aya moigĩte thirikari ĩbatiĩ gũtigana na maũndũ mangĩ mothe, yambe ĩrore gĩthomo kuona nĩkĩo kĩrĩ na bata makĩria. Achana na miradi yote ambayo serikali yako na viongozi wako mko nayo, sijui hiyo empowerment, sijui maendeleo gani, pesa muingize kwa elimu ili nchi ipate watu ambao watapeleka nchi mbele. Vinginevyo ikiwa nchi unapeleka hivi, nchi itakuwa nchi ya wakora. Oho moigĩte thirikari nĩ yagĩte ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wa ũgai wa mbeca cia gĩthomo, makiuga kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩa wagi wa mbeca kũrĩ mathukuru. Why you getting MC anapeana budget? Unapata senator anapeana budget, women rep anapeana budget. Hizo pesa zote zikiwekwa pamoja sisi zikienda kwa Minister of Education. Kutoka Minister of Education siende katika mashule itakuwa ni rahisi. Lakini sasa hiyo kipata mbunge sijui nani wote wanapeana budget. Na hiyo budget wakipatiwa pesa wanapeana shilingi 1,000, 2,000. Wakipatia nyingi ni 3,000. Hapa mahali tumefika ni sisi wenyewe tujitegemea. Na tuangalie viongozi tumeweka hapo mbele ni viongozi wa aina gani. Marathiĩ na mbere kuga thirikari ya Kenya Kwanza ifatie guthingata githomo, makiuga githomo nikio muthingi wa bũrũri. Kitu inaitwa elimu katika nchi usiichezee. Nchi bila elimu hiyo ni katika kuleta maisha mabaya katika nchi. Mĩario yao yũkĩte mathaa manini thutha wa minista wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe John Mbadi kuga mĩario yake yataũkirwo kĩmahĩtia, akiuga nĩ ũigĩrĩrĩki wa thirikari gũtigĩrĩra gĩthomo nĩkĩarũgamĩrĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. So don't create panic to parents. Parents are not supposed to pay fees and we are not going to allow parents to pay fees. We will make money available to support them. That is what I say. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, nĩ ndĩtagwo Francis Madi. Tumũrĩke ciĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa arĩmi a kahũa thothaitĩ-inĩ ya Nyakũrũ kũrĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩmorĩtie thirikari ĩtheme kũgathĩka mawatho mangĩhinyĩrĩria mũrĩmi morotete watho wa kũmarĩhaga na njĩra ya thimũ, makiuga watho ũcio waga gũcenjia nĩ ũkũmahatĩrĩria na njĩra nene. Marĩtie rĩrĩ nake minista wa thothaitĩ Wycliffe Oparanya eteteire na njĩra nene, akiuga mbunge nĩo mabataire gũkuithio mũrigo ũcio kuona nĩo mahĩtũkirie watho ũcio. Mwandĩki witũ Victor Kinothia arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Thothaitĩ ya arĩmi a kahũa ya Nyakũrũ wadi-inĩ ya Gĩtugĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya nĩ ĩmwe ĩkoretwo ĩgĩka wega harĩ nginya kũrĩha arĩmi ayo wega. No amemba thothaitĩ no maugĩte rĩu marĩ na guoya atĩ ũrĩmi ũyũ waya gũkobobana angĩkorwo rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũmarĩhaga na thimũ nĩ rĩgũkinyanĩra. Na mũgomo ũcio ũngĩ nĩ ithuĩ tũgathiĩ bara. Okorwo megũthiĩ ũguo thirikari nĩ ĩrwo tumekataa na ndiye kana maraigua Gĩkũyũ. Ende muambie tumekataa. Sisi wakulima wa Nyakũrũ tumesema hatutaki urafiki ya serikali na shamba tumekataa. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa thothaitĩ no Wilson Githere maugĩte ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra nĩ ũkũnina thothaitĩ iria ikoretwo irĩ na ũteithio mũnene kũrĩ arĩmi. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mũrĩmi
aga onaga nä å ndå wa mbeca itårehete haha tondå twarehwo mpesa å guo tårerwo mpesa society ici citå ciothe nä igåkua oro fertilizer maå ndå macio mangä tå korwo tagåcoka kå mahe rä u koguo rä tå kuga atä rä rä mpesa tå tingä mä enda maugite mena guoya atä å rä mi wa kahua waya gåcoka mä aka ya na hau kabere rä rä a kahua gatakoragwo mbeca kwä rwo nä tå kå rä hwo mbeca na mpesa cia kahua tå tirä handå tå ngä thä gå kirä mbeca icio ingä å rä ra njä ra-inä cia kahua tå tigå thimä rwo å guo tå rathimä rwo icio atä tå kaheo enda rä guo twauga atä rä rä ithuä nä twarega arä mi a Nyakũrũ kå reherwo mbeca na mpesa rĩu marenda thirikari gũkuruhanagia nyiti itemi othe rũhonge-inĩ rũrũ mbere ya gũtuaga matua mangĩ matirakorwo marongoreirio gũteithia arĩmi twĩrĩmĩire wega mũno tũthomithĩtie ciana citũ wega mũno mbeca ko nĩ cioka cikagera gwa kahũa nĩ maramenya bengi-inĩ nĩ maramenya nĩ cigana rĩu tondũ nĩ moiga biũ nama atĩ tũrĩhagwo na mpesa rĩ bengi rĩ nĩ gwĩtĩkĩra Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia Mũciĩ wa Tũginotana Mbeũ njĩthĩ nĩ makomithĩtie ikinya rĩa thirikari rĩa kũhaithia atongoria mũng'ethanĩro kũhĩtũkĩra maobitha borithi na mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi. Mbeũ njĩthĩ moigĩte nĩ kĩaya kuona thirikari ĩgĩkuruhania na maũndũ matarĩ na ũguni kũrĩ mũingĩ. Morĩtie thirikari ĩtiganĩrie ũteti ndĩkĩrĩre gũthugunda mawĩra marĩa mekũguna mamirioni ma mbeũ njĩthĩ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Jathani Kamau akĩaranĩria na mbeũ njĩthĩ acio harĩa mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi. Geithĩka Jathan Nyawa studio na tũgagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Roysambu gũkũ Nairobi kũrĩa gĩkĩrĩgĩikaro na mbeũ njĩthĩ na mũno arĩa makoragwo makĩrũmĩrĩra maũndũ ma ũteti kũrĩa tũrakĩona ũteti atongoria mũng'ethanĩro magakorwo magĩgĩtũngio bara kiudutho ora mwana ateteria ihoto cia muingi na hande na umwe wa mwikari gite wa twarithia nduthi mwana uyu aitwo maoni make mariko kumenya na ikinya rĩrĩa thirikari kuthira hinya mukuriku kwi ateti hamwe na ahorania ihoto cia muingi amane twathiĩtagwo Kamau wa Maina na nyambe njuge atĩ o ithuĩ no ithuĩ twekĩrire thirikari ĩno ya William Ruto kwanja especially ithuĩ andũ a boda boda tani ndarĩ mũhari-inĩ wa mbere gwĩkĩra thirikari ĩno campaign na maũndũ marĩa njokete kuona ti marĩa twarĩkanĩire na President William Ruto Ruto atwarĩkanĩire nake atĩ ndakahũthĩra hinya mũkĩru na ndakahũthĩra borithi gũsettle political score maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona agĩka areka maũndũ mũgarũ na marĩa ekagwo we mwenyewe koguo ithuĩ tũrona atĩ ithuĩ nĩ twamwamũkire na nĩ twaumanirwo nake maũndũ marĩa tũrona magĩkwo nginya marĩa tũronire magĩkwo Murang'a marĩa tũronirwo magĩkwo andũ makiuma kanitha-inĩ na acio nĩ aciari aitũ arĩa mareko maũndũ mau thakame ĩrĩa ĩraitwo ya ciana citũ na ũndũ wa magegania mũno atĩ maũndũ mau mareko nĩ andũ atongoria arĩa twacagũrire gũkũ kaunti kĩrĩa gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya ningĩ ndĩ na mũikari ũngĩ wa matũra maya gĩtũtaria marĩtwa make na gĩtwĩre maoni make nĩ marĩkũ. Niĩ njĩtagwo Alvin Mũnene Njeri kuma njikara mwena wa 44 niĩ kũringana na thirikari ĩno rĩ maũndũ marĩa atwĩrĩire rĩ timo tũrona ta ũhoro wĩgiĩ wĩra rĩ Ruto augĩte kazi no mama mboga no nginya one mbeca na andũ a boda boda na andũ a wĩra ta niĩ ndĩ ta bundi wa maĩ rĩu thaa ici tũkona nginya wĩra wa mjengo akorwo nĩ hasara fund nyũmba icio ũrakora nĩ foreigners maraheo wĩra ta wakorwo ta ithuĩ wakorwo twarĩhia 700 ka bundi wa maĩ nĩ 15 mũndũ ũcio arĩhia 500 nĩ ũraheo wĩra rĩu wakora nginya mbeũ njĩthĩ ona ũngĩthiĩ gĩkombo ũkora andũ nĩ manogire piũ nginya endia iratũ nĩ twahingire wĩra to mũndũ ũko wagũra kĩratũ wenderio goro ũyũ arenderio raithi thaa ici andũ othe nĩ anogumanaga thirikari ĩno nĩ one term na hati ũndũ ũtanganja no uge ta ingĩ andũ arutire mũingĩ wĩra we thaa ici no ũteti araithĩria wa kũng'ethanĩra wa gũteng'eria na andũ arĩa tarĩngĩ mararuta thirikari yake mahĩtia eni maugĩte atĩrĩrĩ Gachagua no ũragiria marute wĩra magĩkeheria Gachagua nehera rĩ thaa ici wĩra rĩ Gachagua to nĩ akĩheria wĩra marakĩruta wĩra ũrĩkũ thaa ici no gũtwĩra kĩrĩa wagari kwaria hanini nĩ kũhihinywo wageria gwetha wĩra gũtirĩ wĩra nĩ ngatho mũno ũrakĩiguĩra maoni ma mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Roysambu kũrĩa makiuga atĩ matikenetio nĩ ũrĩa thirikari ĩrakĩhũra ũteti itegũkorwo ĩkĩmatungatĩra gĩcokia mara kũrĩa mwena wa studio niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho cia mwanya Jathani Kamau ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Inooro ceceni hakuhĩ nawe.
Tuigire Kirinyaga kuria atwarithia boda boda gicigo-inĩ kĩa Mwea kuria Kirinyaga nĩ matabanĩtie crusade nene ya mahoya ma gũtega mawĩra mao moko-inĩ ma Ngai. Mũikarĩri gĩtĩ wao Michael Kariuki oigĩte thengia na ũtwarithia wa boda boda aingĩ ao makoragwo marĩ ahunjia na etĩkia makanitha matiganĩte, na hĩndĩ ya crusade ĩyo matheremetie ndũmĩrĩri ya wendo na bata wa kũrĩmĩra mũthingi mwega wa bamĩrĩ ciao ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi. Nĩ atwarithia vikiviki gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea na marĩa marakoretwo marĩ na crusade nĩ ĩrakorirwo ĩkĩrĩkĩrĩria mũthenya wa ira thĩinĩ wa taũni ĩno ya Ngurubani magĩtongorwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ nĩ Michael Kamau Kariũa. Crusade ĩno twambĩrĩirie mũthenya wa Friday, twarĩkia ũmũthĩ mũthenya wa Sunday. Nĩ kwenda tũrenda kuonia andũ atĩ no tũhunjie tũgũkuana tũngĩkua na ona kũhunjia no tũhunjie, na ingĩ aitũ twĩna iheo mwanya mwanya tũrie kinya thirikari ĩciragie rĩrĩa ĩreka maũndũ maya ĩkendaga kũmenya thĩinĩ wa boda boda nĩkĩ kĩngĩoneka, matigage kuona o ta ũrĩa mona kweragwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma na Cerethi, mamenyage thĩinĩ wa bikibiki gwĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma. Matarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo magĩtabania maboya maya, gũkũ makiuga nĩ marĩkoragwo makĩmatabania mavinda kwa mavinda. Niĩ no nyende kũmera ndĩmere atĩrĩrĩ, meciria marĩa makoragwo na andũ atĩ andũ a boda boda nĩ aganu, andũ a boda boda nĩ mĩkora, by the way ona andũ a boda boda nĩo manyitaga aici arĩa maragia andũ gũkũ, na ngwĩciria ona sector ya boda boda ĩngĩninwo no ũkorwo na thĩna mũno wa security. Atwarithia vikiviki nĩ marakorwo makiuga nĩ makoragwo nginyagia marĩ na atungatĩri na matigakoragwo magĩkurugucanio na maũndũ marĩa moru, gũkũ makiuga nginyagia nĩ makoragwo makĩvoera arĩa makoragwo makĩmakua. Tũrathiĩ tũkĩmahunjagĩria matigane na ndeto cia kũnyua bangi, cia ndawa cia kũrebia, mĩraa nĩ mĩũru mũno, nĩ ndĩthiaga ngĩmeraga ũguo matigane nayo, nĩ kĩndũ kĩninaga mũndũ kahora kahora. Thigara ti njega, tũgathiĩ tũkĩmahunjagĩria ũguo na tũkamonia maũndũ marĩa mabatiĩ gwĩka. Na rĩtwa njĩtagwo Deacon Henry Waiganjo Mwaura, tũrakinyire handũ tũrona itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũkũbatara kumagaria ndũmĩrĩri ĩno ya Ngai, nĩ tũkũbatara kũmenyithia andũ tondũ wĩra ũkuo na tũĩ ona ũhoro wa kũheana kiugo nĩ tũĩ, na ithuĩ tũkĩte kuga atĩrĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe sector ĩno ya boda boda maũndũ mothe mekwagĩrĩra na andũ aitũ nĩ tuĩkaga gũcenjia ona mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama kũhĩtũkĩra kiugo. Andũ maugĩciragia sector ya boda boda nĩ ya mĩkora tondũ ona twanaigua andũ aingĩ makiuga atĩ atwarithia bikibiki nĩo monekire magĩka maũndũ moru, nĩo monekire makĩiya ciana ciene, no ithuĩ tũkĩte nĩgetha tũmamenyithia atĩrĩrĩ atĩ sector ya boda boda nĩ ĩkoragwo nginya na andũ ega, nĩ ĩkoragwo nginya na ahunjia. Makwa njĩtagwo Pastor Maina, kũhĩtũkĩra mahoya nĩ tũramenya wĩkinaĩ nĩ ũgũthira, na o hau nĩ nguongerera njuge ona andũ arĩa tũkuaga nĩ tũngĩhoya nao marĩ na wĩigĩrĩrĩki igũrũ ritũ tondũ nĩ tũkuaga andũ angĩ magatuĩka nĩo oru, magatũtwara njĩra njoru, magatuĩka no matũrute mĩo. Ngiriboti Nuru FM kuma taũni ĩno ya Ngurubani, Mwea, kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. The name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. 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 Nĩ ngatho Johnson Mũrĩithi. Thaa mũgwanja ĩrahĩtũkia ndagĩka 17 riboti kuma kũrĩa Kirinyaga ene yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho thaa mũgwanja na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhũndũka na matemo wona ciahanda thaa 8. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa na etuwekya mwaki igereima Misiri. No haha kanitha-inĩ wake mũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio ona ningĩ tũkarathimwo.
kubarikiwa nayo. Mundu muradhime nagirumeka. Ni o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Muthikiriria ndiye kana wanacemania na mundu kaigwa wa wigio yake ni raruta kamuhera keho gatari kega, kana kaigwa mundu akio guyo ucio manungaga mutwe na ti kwenda hihi ndingi ndoi kuiga wigi yake wega kana ndoi kumithambia wega. Anjuikaine ta mwaso wa kahuthia mutaramu na mwalimu wa uthaka na njuire saluni ya ciuthaka en kinyozi Edon Home. Leu ri tugithie guthambia wigi ici ri ni tukwenda indo ciganona niguo wigi tuhote kumithambia. Nĩ tũkwamba kwenda maĩ, na maĩ maya makorwo me mahehu kana mararu. Ugacoka ugakorwo na shampoo na conditioner na brush ya gucanura njuĩrĩ iyo. Ndugacanure wigi na icanuri iria icanuraga afro. Riu reke twambie guthambia njuĩrĩ. Njuĩrĩ waikira maĩ karaĩ-inĩ, coka ucanure njuĩrĩ yaku kuma mĩthia-inĩ ũgĩũka na gũkũ igũrũ nginya harĩa njuĩrĩ yanjĩtie. Uracanura kuma na igũrũ nĩkĩ? Nĩguo njuĩrĩ iyo ũhote kũmĩkũnjũra wega, ũhote kũmĩrigicũrania nĩguo ndũgatue njuĩrĩ yaku. Yacanuka wega ri, njuĩrĩ iyo ĩmĩikie maĩ-inĩ wega, ĩtandaũkĩte wega, straight ta ũrĩa ũngĩigĩrĩra kĩndũ metha-inĩ. Ĩkĩra shampoo, ũcoke ũcanure njuĩrĩ yaku na moko. Shampoo iyo ũgĩmĩtwarithagia nginya ĩnyite kamufuko kau karia tutumirĩire njuĩrĩ, gakubia kau tutumirĩire njuĩrĩ, na njuĩrĩ iyo yothe ĩnyite shampoo. Mĩcanure na moko, ndũkahũre wigi tarĩ nguo. Wamĩkamũra yathera, coka woe ka leave-in treatment, mĩhake wega, ũcoke njuĩrĩ ĩno ũmĩũmithie we ũrĩa ũkwenda. Mũndũ no amĩũmithie nja kũndũ kwĩna riũa? Ona ũguo nĩguo kwagĩrĩire. No ũngĩkorwo wĩna time rĩ, to riũa rĩngĩ no rĩgarũre kara ĩyo ya njuĩrĩ ĩngĩtuĩka nĩ ikara riũa-inĩ mũno rĩ, no ũmĩige tu nyũmba yume ukahora. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Nĩ mĩaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inoro FM twambĩrĩirio memerekia witũ. Rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania, na rũkaheo mũcamo mwega. Nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inoro FM. Wĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inoro FM, na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 tũroya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩria kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene. Twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM at 22. Inoro Shesheni hakuhĩ nawe nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra na karibu sana ũrĩ harĩa hothe ũrĩ, na ngĩhoka wĩ mwega ndũrĩ na kaũru, nĩ ũmenyereirwo na ũkarũmbũiyo na ũkahotanĩrwo nĩ mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngetwo Bwana wa Inoro kwerwo atĩa wikendi ĩragũtwarire atĩa? Wathiĩ kanitha nĩ ũrahunjĩirio, no iguĩte ũhoro wa mwathani na no ũramũgatha. Nĩ ona wiki ĩno rĩ tamaka nĩguo thukuru irahingwo nyingĩ na maũndũ marĩa mangĩ maingĩ, na nĩ mũico wa mweri wa mũgwanja. Tamaka gũkinya Friday rĩ twakorwo tukiuga twĩ mweri wa 8. Ngai arokĩgathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ gũtwenda na gũtũririkana, na ũrathimwo mũno na nĩ gũthura Inoro FM tũgĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 22 yo memerekia wa Inoro FM, na hatirĩ ũndũ ũngĩ na hatirĩ nganja. Tũgũthiĩ na mbere na gwĩkĩra na hinya, tũgũthiĩ na mbere na kwĩhoka mwathani, tũgũthiĩ na mbere na gwĩtĩkia Ngai ona rĩrĩa twĩna nganja, ona rĩrĩa tũrigĩtwo nĩ atĩa, ona rĩrĩa mũtũrĩre wĩ mũritũ, ona rĩrĩa twĩna ciũria nyingĩ cia mũtũrĩre, ona rĩrĩa ũkũrora maũndũ ũrĩa makũhatĩkĩte na mbarĩ ciothe na mĩena yothe, ona hĩndĩ ĩrĩa gũkorwo na ruo rũingĩ,
ona riria maundu mekurura na bare rure no riguo no guguteithia ona ke yuragia njuragia no wituga nyuma na njira ni mandiganeirie ni mandekereirie ndionaga wa kundeithia mahuraga thimu ndioyaga ndahura thimu matioyaga na maundu maria mangi mokaga muturire-ini no kagia na ciuria nyingi muno makiria na kiuria kiria kinene muturire-ini uyu ri ni atiriri hihi Ngai ni etekagiria mundu agerereruo nigetha Ngai onanie hinya wake. Ngai ni etekagiria mundu agerereruo nigetha Ngai onanie hinya wake. Na no ukore nima ni etekagiria mundu agerereruo nigetha hinya wa Ngai wonekane maundu-ini mari mothe. Ni tondu ugithie no githoma kirikaniro ni ugukora uhoro wa Ngai na wira wa Ngai ukore uhoro wandikitwo wa shaitani na maundu maria shaitani atugerageria na maruo maria shaitani atugerageria na thina uria turihaga na kiha kiria tukoragwo nakio na tukerwo ni mandiko thiini wa Johana 10:10 ati wira wa shaitani ni kuraga kuiya na guthukangia no Jesu okire nigetha tugie na muoyo na tugie naguo kuna na tugicurania na tugiciria uhoro ucio na tukiaria uhoro ucio ni ukuririkana thiini wa Johana 9 ni haritio Jesu akiona mundu watuire mutumumu kuma waciarwo na arutwo Jesu makimuria Rabii ni uriku wehirie ni mundu uyu kana ni muciari agigiciarwe mutumumu. Jesu agicokia mundu uyu na kana muciari gutire wehirie aciarirwo atari u nigetha mawiko ma Ngai monithanio ni undu wake na gukigia na nganja na gukigia na ciuria nyingi na andu arutwo makiuria ciuria nyingi niki gitumaga mundu agerere mathina maya no ni atia guthiaga atia no rikane mundu uyu ni ahonirio ni Mwathani na agitumo haria gathima-ini ga Siloamu no ni atiri na ni ureuria niki gitumaga ngere mathina ma ni nie ndehirie ni aciari akwa ni mutuo atengaritwo ni rumagira mundu na maundu maria mangi ni atia ndekire ni atia guthiaga na mbere no ndu wa mbere ngwenda gukwira no turi omenyete ni ati mathina maya tugeragira ni tondu thino ni amehia thino ni amehia ona tuciareirwo mehia-ini na nikio gitumaga wone maundu maritu magitukora na magaturehera thina muno na maundu maya ona maundu mathe mahutirio hindi ria wehia waingirire guku thi eni muru na mwari wa ithe witu na ukigia murango kuhingurwo wa ndwari gukigia murango nikio iguaga uhoro wa ithingithia uhoro wa njuragano uhoro wa maundu maria mangi maingi ukithoma Roma 8:19 nginya muhari wa 22 ni ukoro uhoro ucio na no igua ha Jesu agitwira ati mundu uyu ti aciari ake mehirio ona ti we ati nigetha aciarwo uguo no ni atiriri uhoro uyu ni tondu wa gutura guku thino imehia-ini no Ngai akihuthira kiundu giki kiandikitwo Johana 9 na kionania muturire-ini wa mundu na Ngai akegocithia hindi iria twakorwo tukigera ruo tukamuthaitha tukamuhoya tukamwira Mwathani turirikane Mwathani honia atuhonia na mana titheru twamukira hinya wake tukagoca Mwathani na toguo ningĩ Ngai no agocagwo ona kũrĩ thĩna kana gĩkeno rĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo ona tũkĩgeragĩra ruo rũingĩ. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Ayubu, nĩ ũkũririkana maũndũ marĩa mothe Ayubu agereire atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe wega wa Ngai no weyonanirie na nĩ atĩ tondũ Ngai nĩwe mũtũhei muona nĩwe mũtũhei hinya arĩ na ariũ ithe witũ. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ Ngai no agocagwo ona twĩ ruo-inĩ ona rĩrĩa tũhinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ rĩrĩa hinyĩrĩirio nĩ mwĩrĩ ũyũ wakwa roraga Mwathani mũtharaba-inĩ. Nĩ gũcũthĩrĩria mũtharaba nĩ kwĩhoka Mwathani. Tha cia Mwathani itirĩ mũthia cierũhagio mũthenya. Ndoka gũkwarĩria we ũragerera moritũ Ngai no akũgocwo nĩ tondũ ũgũtuĩkania kĩrĩti kĩu kĩa nduma nĩ tondũ nĩ ũgũtoria nĩ ũgũtobora maũndũ nĩ mekwagĩra mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra ona maũndũ macio magũkorete tiwe wĩhĩtie ona ti aciari aku mehirie maũndũ maya magũkorete nĩgetha Ngai agocwo kũringĩra kĩama. Hinya wa Ngai ũrogũkinyĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen. Arijonie haha Johana 9 nĩ ũrĩkũ wehirie rekei tũine hamwe no tũmenye rĩngĩ tũgeragĩra ruo na mathĩna nĩgetha Ngai agocagwo tondũ nĩ okaga na agatura njĩra harĩa hatarĩ. Oh haleluya, nĩ kanitha wa kũrikĩria. Oh yes.
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũndũ. Aciari arĩa mwĩna ciana ina wathe tiga ikona ta mũhĩtĩirie Ngai. Gĩtũmi kĩa Mwathani, gĩtũmi kĩa mwana ũcio aciarũo. Johana 9:3 nĩ ũrĩkũwĩirie nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ aciari ake agĩciarwo e mũtumumu. Jesũ akĩmacokeria nake akĩmera ti ũyũ kana aciari ake mehĩtie, aciarirwo atarĩ ũguo nĩguo mawĩko ma Ngai witũ monekane nĩ ũndũ wake. Pushing what to be noted. Machokeria nake akĩmera ti ũyũ kana aciari ake mehĩtie, aciarirwo atarĩ ũguo nĩguo mawĩko ma Ngai witũ monekane nĩ ũndũ wake. Mwĩrĩ mũthĩ cokeria Ngai ngatho tondũ wĩ mũgima. We wĩna indo ndeithagia cionje, nawe ũtarĩ ũcihoyagĩre. Johana 9:3 nĩ ũrĩkũwĩirie nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ aciari ake agĩciarwo e mũtumumu. Jesũ akĩmacokeria nake akĩmera nĩ manati therũ maũndũ-inĩ marĩ mothe. Ngai no egocithagio na twĩruo-inĩ, ona twĩ thĩna-inĩ na mĩnyamaro-inĩ, ona inyuĩ mwĩna andũ mena mawathe. Ti Ngai ũmũthũire, ti gũtũmena, ona to ũguo ningĩ ti atĩ nĩ wĩhia wa mũciari kana we mwenyewe, no maciarĩtwo ũguo na magatũũra ũguo nĩgetha mawĩko ma Ngai monekane. Uga amen ũrĩ harĩa hothe ũrĩ na ũgoce Mwathani, nĩ tondũ nĩ arĩ tha, nĩ tondũ nĩ arĩ hinya, na tũthiĩte wega tũkĩrikagĩria cabaci ĩno. Nĩ ndakuona ona Mustafa wa Ngarariga
wega ona mundu gwetwo Jeni Njoroge ni ndakuona thengio muno na John Ngume ni ndakuona asante sana ona Mustafa wa kuria Ngarariga nduka-ini no ndirakuona tugithi na mbere na kwabararia Ngai na kumwira ni wega mawiko make no maronekana na Susan Mubio na Elija Ngari wa PCA kuria Kangemi ajira ati riu no thiko turatara ni undu wa mweri 10 licensing yakwa kuria PCA Karen kuma thaa 3 no Sunday no mwe guhituka wengi riu kuria PCA Karen Church Karen Central Parish Presbytery ya Milimani South licensing service yakwa nigetha gituike mutungatiri njikirwo kora en karibu sana mushirika pentani ndakuona Michael Jogu wake vire gwithekio muno makiria ona mundu gwitwo Mungai ugeithanie kuria Githiria asante sana ona toguo ninge Panueli Wainaina ati maundu mari mothe ni Ngai ukoragwo akigoshwo na akambarario kana tiguo mwatha Bobu wa kuria Makobo kiarecio wa ihenya mushirika penta team blessed and favored kuria kwa Inoro FM asante sana God bless you nyothe na mwike maundu mega na kuwagire ona Richo Jega ona Shosho wa Waruhio asante sana ona Pastor Washira kuma Githiro kuria Nyeri thegio muno makiria asante sana ona Admiro King'ori wa kuria Magumu ne ndakuona Evangelist John Kivejoki kwerwo atia maundu-ini mari mothe Ngai no agocagwo no abararagio na agakumio tukamwira ni wega ni tondu ni atwendete ni tondu ni aturumbuyagia ni tondu ni atwiciragia maundu-ini mari mothe ona Madam Ruso wa hito wa Puea Odell Center na ikuru ajira wi kuria Girigiri NYS mugithie na mbere na igeranio cia muico wa semester ya May August karitheria ruto thia na ikuru Girigiri na marirarie hotani wa kirathimo na kirathimo kia Ngai thengio asante sana ni ona mathukuru ne marahingwo ikiro-ini ciothe na maundu-ini mari mothe andu mukora ngaithaniria kuria PCA Macedonia anyone akaraja wa Macedonia mugeithie muno na mutungatiri muthui asante sana tugitwarana na ni mane Jumatatu ya muthia ya mweri wa mugwanja mwaka wa 2025 na Rebesha no irathie na mbere na guthondeka miturire ya andu kuma uko mucie wo tuginotana urathie hario kainya *272 *1# *272 ukarumirira makinya mario gutaharirio ukaigira thiini wa draw-ini na Rebesha ni tukienega telefone BCLB license number 99 na cio tina gukwire meshido thake na uigiririki na no aria makinyitie miaka 18 na metekeretio guthaka Inoro Shesheni hakuhe nao Athoro toigua maundu mamwe muturire-ini mokaga nigetha Ngai agocwo na nigetha Ngai abarario ni mwihokeku na ni mwega na ni mutugi kuri andu angi agukinyarara andu kuri andu angi agukihuthia andu kuri andu angi maroraga andu uguo mationaga mena umithio na mari abata muturire-ini matire wira wao ni mamahuthagia muno ona ni magwetanagia na mbari ciao na maithe mao na aguao ona makarora makona uyu mundu gutire kindu ona kingioneka kuma hariwe ona kuri andu ao ukoria ni ng'ani uraheirwo wira au ni gute kana ukaigua andu makiuga atiri ai ng'ani mwanake wao kana muiretu wao ai otire kindu gikiuma muci ucio rau acio ri na tukimonete magikura ri na tuturanitie nao ri na tuikaraga nao ri ni uroka kuga ati au atire wira we tindai mukiaria hau no hatire wira ona kwi andu tu maroraga mundu tu makamutwira na makamwikira mathabu na makona ona hatire wira ona nge makambia kuhe mundu matuko na ria nge mieri na ria nge miaka oguo tu kuhuthia andu kwi andu meho roho wake huthanio na mwathani aromuteithia mutige kuhuthia andu tondu Ngai ni okana akambararia andu ake ndio kurikana thiini wa kirikaniro ngithoma o Injirio ya Johana ni ugukora uhoro wa Filipu mena na Danieli thiini wa Johana 1:45 akimwira ni tuonire uria wandikitwo uhoro wake ni Musa watho-ini ona nabii makiandika uhoro wake na niwe Jesu muru wa Jusufu wa kuria Nazarethi agitaririo guviribo ekira Nathanieli akimuria atiri gwi kindu kiega kikiuma Nazarethi nake Filipu akimwira kokone kwi andu muhoragia kindu kiega kikiuma kwa mbari ya ng'ania gwi kindu kiega kikiuma kwa ithe na nyina wa ng'ania gwi kindu kiega kikiuma kwi ng'ania kindu kiega kikiuma itura rina gwi kindu kiega tari uguo mundu kiuga ati gwi kindu kiega kikiuma itura ria wa muthari kuria Gatundu North kwara ndukeguonia gita wa Meroni those are the things maundu maria na ni factual by the way na ni maundu mama kuri andu tu wira wao ni kihuthanio na kuona ari angi ti andu na kuona ari angi no uguo monaga ari angi na magetaga tumundu andu tumundu ati kamundu kau wada John Njagi ahiukiirwo akiuga mundu toyo uri ongi no ta amwitaga kamundu
tokoina nyinaga nĩnjũĩ maũndũ maingĩ nĩguo ũka tiga kũhũthia andũ tiga kũnyarara andũ tiga kuonaga andũ ũguo marĩ tũhũ no ũmũthĩ tu ũranyona ndĩ na thĩna no ũmũthĩ ũrona gwitũ gũtarĩ ũhoro no ũmũthĩ ũrona gwitũ gũtarĩ wĩra no ũmũthĩ ũratuona ũgatũhũthia no ũgatũnyarara ndĩrenda gũkwĩra rũciũ atuona ndũgatũkũra na tondũ mwathani nĩ agoka na tũcenjerie mĩtũrĩre na tũhumbe riri twambie gwĩtwa rathime twambie gwĩtwa hotanĩre twambie gwĩtwa honu okorwo twarĩ arwaru twambie gwĩtwa andũ agima mena ũgima wa mwĩrĩ tokorwo twarĩ ahinyĩrĩrĩku twambie gwĩtwa andũ atongu na mena indo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen haleluya ĩni ũũ nĩ Royce Kim rũũ nĩ Nathanieli na harĩ mwathani he maũndũ mega ũririkane Jesũ arĩho maũndũ maikaraga wega matekũhĩngĩcana oh yes thainyanya gĩtĩ gĩa twendi Kaĩ wariganĩrwo nĩ Ngai ũrathimaga thengio Royce Kim tũtige kĩhũthanio tũtige kũhũthia andũ tũtige kũhũthania
Kayo hariganirwo ni Ngai urathimanaga brother na sister. Kayo hariganirwo Ngai ni arathimaga andu ake. Aroturirikana na kuririkane na ndirikane. Na ririkane andu ake othe. Ndano andu enda kuona ukijira ciamani wa mwaki wa iganjo ria buruburu gathi wa ndati. Atigitwo ni muthoni wa Margaret wa Gicobuthia mathiko ni Thursday kuria Gikomo Juja. Pore sana kuri family yona no turathi na mbere na guthaitha Ngai aririkane andu ake. Joel Mushebe ni matigitwo ni baba wao ni areketie kuhurukio ni mwathani ugwetwo John Mushebe Mungana agathikwo Friday no kuria ACK Church Miono Mathiani kuwa kahoro acoke athikwo mucii. Pore sana Joel Mushebe na family yanyu mahinda maya maritu makieha ona maithori. Ngai amumirerie no kae kumurora maundu-ini mari mothe na ikiro-ini ciothe. Ona hena family ya Jeff Harris Buthia. Pore sana kuri family ya Giria Buthia na arata wa murimi ona aria magicianirwo na Jeff Harris Buthia. Maida maya marito makiana maithori mutigitwo ni Jeff Harris Buthia Kariuki akurire Germany mwiri wi guku na Ngai agithi na mbere na kumuhe thayo nginya ona sister yake ugwitwo Christine Kariuki na family yanyu. Na ni ate mugakona card writing aramithi morithata wanu themwe hwaine mucie gwathe Kariuki na mumuhurukie Friday mweri imwe ahorwo ACK St. Luke's gacara igotha ithano acoke athikwo kwa Mununga Village na akarutwo KU. Pore sana ona ria ange maragerera morito. Ngai amumirerie na amugirie maithori no kage kumurora maundu-ini mari mothe na ikero-ini ciothe. Tuthi na mbere na kwihoka Ngai ni agutwika maingi na mane. Mheshimiwa wa Jeremia Themendu thengio ni guthura Inoro FM no geithanie kuria Kayore Central. Asante sana. Ona geithirio mundu ugwitwo Dr. Gashau wa Harris Pharmaceuticals Psalms 23 kuria Rivarori na arathimwo ni mwathani. Ona John wa Headman thengio muno makiria. Na by the way ta makogitura ona guo tukwiranaga ati andu maharagia makaria makahuthia ri angi makaria cia ri angi makamenereria ri angi. Mathayo 12 muhari wa 36 Matthew chapter number 12 verse 36 anaguo ndu wothe kana kiugo giothe wanoiga giatu ni ukaheana uhoro wakio muthenya wa cira muthenya wa ituiro ni ukaheana warie na uge niki giatumire warie uheane ndeto toi ndeto itagukonie ndeto itakwegie maundu moru ona ni wega waririe ngoro yaku na kanua gaku ukere gatige uhoro wa menye ati rugongo menye itherero curu ona ngoro yaku umire ndukwenda maundu magutwaririria mehia-ini umire ngoro yaku ibatie tu kuhura thakame kana tiguo agendia mwihoko hamwe mahoya-ini. Moyo wangu tulia kwa Bwana, usinipeleke kwenye tamaa za dunia. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Moyo, acha kiherehere, sukuma damu. Unaniunganisha na baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo, acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Bushi watu ginotana. Moyo wangu tulia kwa Bwana, chuki hasira zisinitenge na uwepo wa Bwana. Tulia moyo wangu, tulia
kiherehere sukuma damu. Moyo acha kiherehere sukuma damu. Unaniunganisha na baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Moyo wangu tulia, tulia kwa Bwana. Dhambi na mizizi yake isiyote ndani yangu. Tulia moyo wangu, tulia moyo, usiniunganishe na Mungu wangu. Ewe moyo acha kiherehere sukuma damu. Moyo acha kiherehere sukuma damu. Unaniunganisha na baba yangu, unaniunganisha na Mungu wangu. Ewe moyo acha kiherehere, tulia kwa Bwana. Na nĩ wega kũrekereria o kĩĩga kĩa mwĩrĩ kĩrute wĩra wakĩo. Ngoro yakwa atiga maũndũ, tulia moyo wangu, acha kiherehere, fanya kazi yako ya kusukuma damu. Wahemeni agendia mwĩhoko hamwe mahoya-inĩ agendia mwĩhoko. Ona nĩ ndona mĩrĩngo ĩrĩ wa kĩbĩa kĩnjĩra nĩ maracaka gĩkuũ kĩa mwarĩ wa tata Wilfred Gĩthimbo Kĩmani. Ndĩmũhere pore kũrĩ baba wa Joseph Kĩmani Kũng'ũ na ciana Peter Kũng'ũ, Teresia Wanja, Paul Njeri, Nancy Njoki na Patrick Wairo na Paminazo wa Ndaka kana Pamiara Ohuro Kohoro. Na tũgĩgĩthiĩ wega na mbere gũkũ kwa Inoro tũkĩhagĩra arĩa maragerera moritũ. Twĩre Mwathani aririkane andũ ake na amahotanĩre na amatoranĩrie. Cũcũ wa rũhiũ othe wĩ kuma Boston USA, asante sana. Ngũririkanie kũrĩa kwa Wingũ maũndũ nĩ mega mũno. Ũkuona njĩra ĩgwete ũgakuo wega, ũgatwarwo kũrĩa ũrathiĩ ũmenyereirwo, bacĩrĩirwo, matereba mena ũigĩrĩrĩki. Na nĩ atĩ rĩu wenda kũgĩa na app ya Wingũ ũkathiĩ harĩa ũka download Play Store kana App Store, kana ũgatũma SMS ya kiugo Wingũ kũrĩ 20425. Na nĩkĩo tũroiga Wingũ let's go. Reke ngũhoere Mwathani nĩ ũtwĩkĩte wega na ũgatũririkana na ũgatũiguĩra tha, na twĩna ngatho. Ona rĩu tũratiriha mweri wa mũgwanja nĩ tũkuonete. Rĩu ningĩ Mwathani tũkwenda kwehera mehia na mahĩtia maitũ na kwĩrekereria kũrĩ we na kũrekereria maũndũ maitũ mothe kũrĩ we. Ona rĩu mathukuru marathiĩ na mbere na kũhingwo Mwathani, nĩ tũrakwĩhoka Tiana kũmenyera arutwo aitũ na ciana citũ Mwathani, rĩu kũhingĩte thukuru no twarane nao Mwathani, na ihinda rĩa kũhingũra thukuru kaheana kĩrĩa megũbatara. Rĩu gatagatĩ-inĩ gaitũ twĩna mabataro maingĩ, twĩna maũndũ maratũthĩnia na maratũtanga. Gatagatĩ-inĩ ka ruo, gatagatĩ-inĩ ka mĩnyamaro, kĩeha, maithori, mĩtangĩko, wagi gũthĩnĩka, kwaga gũtĩra, kũrigwo nĩ atĩa Mwathani, ũka na wĩgocithie gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kĩririkania andũ aya kuothe tũkiumana tũkĩhũndũka tũkwenda kũhoya tha cia rũgendo, ũtwarane na ithuĩ, ũtũrangĩre, ũtũmenyerere, ũtũgitĩre, ũtũrĩithie, ũtuonekanĩre, ũtũhotane, ũtũnyamarũre, ũtũhonie Mwathani Ngai, na to ũguo tũtongie ngoro, mwĩrĩ na meciria na mĩhuko. Na arĩa menja wa bũrũri ona bũrũri ũyũ witũ na ikonomi yaguo, onokia matahonokete na manokete matũrie kĩroho, kanitha waku ũririkane, ona ithuĩ tũririkane Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku, ona twĩkwathana Inoro mĩaka 22 ũmemerekie na makĩria, ona othe makuraine na Inoro gĩka macio mothe, ona ni ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩ tũgũbatĩra. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Mwathani, tũkĩrekereria kũrĩ we, tũkĩrĩkia mweri wa mũgwanja, tũkĩingĩra wenana na tũgĩtũra. Wonekane ũtũrũmbũiye, ũtũnyamarũre, ũtũhatũre, ũtũkinyĩrie wega waku na wĩgocithie na ithuĩ, ũtũtire gĩthithi gĩaku gĩa tha na ũtũme tũgĩe na thayũ, ona ũtũrathime. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, nĩkĩo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Ũgaĩmeni. Kĩringithia rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Joseph Wainaina wa Kĩandege atĩ muoyo wa gũtũra nĩguo ndahoya Messiah. Twaranaga naniĩ ainaga na ikundi gĩtagwo Kĩandege Messianic Singers. Oh yes.
Woindeithagia kwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkenagie. Muoyo wa gũtũra Mesaya nĩguo twahoya twakũgoca na twagũkumia na twakwambararia. Ona Susan wa Mashanga, Mamua wa Shiko wa Mashanga, Sanlaya, Nephew Collins, Nis, Ejonan Kugugi. Ona maheo muoyo wa gũtũra nĩ mendete Inoro. Moko-inĩ ma Ngai arĩ na rithe witũ nĩ mũngũmũneana. Rĩu tũroigĩra ũhoro mweri wa mũgwanja, Ngai aromuonekanĩra, aromũrũmbũiya, aromũhotanĩra, aromũnyamarũra, aromũrĩithia na arogomanaga na mabataro manyu. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikarage na inyuĩ na gĩtwanage na inyuĩ na gĩtũũranagie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen. Njĩtagwo Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra shalom shalom shalom. Na ũhoro wanakinya hau nĩ atĩ Ng'ang'a wa Njoroge nĩ aroka ikĩhanda thaa 8 tũthomere mohoro ma Inoro mĩaraho na njĩra nguhĩ ma thaa 8 na akĩrĩkania na mohoro ma Inoro mĩaraho ma thaa 8 in the studio. Hi, the newest kid in the block. Newest what? Kid. How are you? I'm fine and good. You good? Yes, I heard you. All right. I heard you as I was coming in for the show. Yes. Yes, and you are talking about so many sitting things. down and standing. And standing while not dry. Yes. Otherwise. While not dry. Pero there. Uti na uruka joy. Uri kwega nilikuwa. Good to see you. Good to see you too. Rudha nirwaneka. Rudha nirwajagiria. You have rurad. Nigai. Tamakama. Thank you so much. Hey. Hey, Nigai. Oops. Oh. Wako na kanyam kare ogeko. Ona ndina ifukua. Kwani yuko amna feni? Thank you so much. Karibu Joy. Ndoka mudo wetwa Jomo ni athire ground. Niguo. Tondu kuri na Pepsi. Pepsi, yes. Na niye rigiuke agenyitirire. Karibu. Na joki gatho ndo ukenyitira na referee mwenyewe. Karibu. Thank you so much. Karibu. Yeah, happy to see you. Happy to see you too. Happy to be back. And I'm happy to. Yeah. No change. Oria watigite. Kuku. Computer. Kitu. Hanging. Everything. Thank you so much. Karibu sana Joy. Thank you. Asante sana. Ugitire wega murata mwende. God bless you. Tuonane hwaine hĩndĩ ya rĩmwe kũmenyithio. Manyitaga njoru igũra maro nĩguo njathĩkagĩre roho Mesia twaranaga na niĩ woindeithagia kwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkenagie. Nĩatukanagĩrwo nĩegũtwarana na ndungata iria cia kĩroho rĩrĩa kwerwo kwĩna ũgwati wendangĩkũrana aikaragwo hau nginya kaya gũkorererwo Mesia twaranaga na niĩ woindeithagia gwathaga mĩthiĩre yakwa na watho wa roho wa muoyo reke ũiyũre ngoro yakwa ngũkena.